ndacokire street-inĩ kũrĩa ndagĩkomaga ngĩcoka ũkũ kwambia gũkomaga kuo na mũthenya ũmwe rĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ ngaina ndio wacoka street-inĩ ndiũĩ kana nĩ ngaina wĩkinaĩ nĩ ngwambia gweterera nyambe hone nĩ rĩu ũgũcoka wambie kũngania tũcuma na tũ-plastic nĩ ngwenderea na plastic na kĩ ona ndĩrĩona nguraro ici na mũthenya ũmwe nĩguo nĩ kũuraga rũcinĩ ngaiguaga hena maũndũ ndĩraigua tarĩ kũrota hĩndĩ ĩyo ndĩ hau ndĩ gathoko-inĩ thĩ njikarire gĩthoko haigũ tondũ nĩ kũraura ngaigua hena maciugo ciroka mũtwe no niĩ ndiramenya nĩ atĩa ndĩraigua ngaigua kũrĩra ndĩraigua ihoru na no ndĩraigua kũũmĩrĩria mũndũ na no ndĩraigua yani ndaiguaga ngaigua ciothe rĩu ndiramenya nĩ ndaiguaga ciugo ciranjĩra atĩ mũrigiti nĩ njũĩ mũrigiti nĩ kuga atĩa aca kũũ ndiũĩ na wĩgũkũ street-inĩ nĩ wahũthagĩra tũndawa twĩho ndiahũthagĩra ndiakoretwo nyambĩtie kũhũthĩra ndagucagia ngamu ndiagucagia very normal ndanyuĩte nginya njohi gũtirĩ kĩndũ ndahũthĩrire ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndahũthĩra onakĩ ona kehonya na meko onakĩ momoko maguta ma onakĩ ndĩra tũgerie story ĩyo kũrĩa tũkinye harecho kũrĩa mũkutana na recho tũtũrathiĩ Burugutu tũrathiĩ marathon rĩu rĩ ndĩ harĩa street-inĩ hau gathoko-inĩ kau rĩ ndaigua ciugo ciuga mũrigiti wa ngoro yakwa ngandũ ndiramenya ndoire kĩgotoni hau kĩarĩtwo hau na ngĩoya gakara kanini ngĩandĩka ũrĩa wothe ndĩraigua mũtwe kĩ ũguo mũrigiti wa ngoro yakwa rĩu ndaciandĩkire tarĩ gĩ-composition kĩihũru ũguo ndiamenyaga nĩ rwĩmbo aya orĩrĩ nyandĩkĩte rĩ tondũ haigĩtwo na maratathi igũrũ rĩ kĩrathi kĩrĩa kĩihũra maĩ rĩ gĩkĩngwĩra o harĩa ndarĩ nginya katoni yaku rĩu kĩrĩa gĩothe ndandĩkĩte katoni-inĩ ĩrĩa gĩgĩbutĩkana gĩothe rĩu ndiramenya nĩkĩ ngwandĩkĩte na ũhoro ũcio ũgĩthira mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ngĩbira ũguo nĩguo ndarealizire nĩ rwĩmbo na ngĩthiĩ handũ harĩa 44 handũ harĩ na studio ya kanda yetagwo Pato arĩ Mũikamba mwerethera akĩnjĩra rĩu no ũke tũthondeke ndandĩhirio nakĩ ngĩandĩka rwĩmbo rũu rwa mũrigiti nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere tondũ na ndainaga njikarĩte thĩ ũguo njikarĩte haha ndiahotaga kũina ndũgamĩte na ndainaga ngarĩra o ciugo iria ndĩraina hau ndainaga ngĩrĩraga ciugo ciothe so rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere mũthenya ũmwe Sunday ĩyo yabuataga tondũ ndainire na akĩnengeraga sample kau rĩ studio yake nĩ yacokire ĩkĩiywo na studio yake yaiywo rĩ ni ndatigionaga sample karĩa tondũ mĩkora yake ire gĩthi na data yo rwĩmbo rũngĩ rũthikĩrĩria mũndũ ũngĩthikĩrĩria rĩu mwĩrĩ-inĩ nĩ ekũgwo rwĩmbo rũu nĩ rũtigĩtie maũndũ maingĩ mũno rwĩna distortion rwĩna maũndũ maingĩ mũno rũtarutirwo rwĩna tondũ nĩ ndanengerwo gĩsample rũtigananirie onakĩ kũu rwĩmbo rũu rwathakirwo media rũhana o ũguo rwĩ gĩsample tondũ studio nĩ yaiyirwo na mũthenya wa mbere rwĩmbo rũu gũthakwo tondũ rwathakagwo niĩ ndĩrĩ ona kũu media tondũ ndacemanirie na mũndũ mũrata wakwa wetagwo Chris Stylus DJ Chris Stylus ũcio nĩwe waiguire handũ ndathiĩte kũina kanitha-inĩ handũ Zimmerman aca yarĩ launching ya mwanake wĩho ainaga nyĩmbo cia worship etagwo Saimo rĩu niĩ ndĩ kũu rĩ ndĩna gĩkonia gĩakwa info ona ndiamenyaga na ciringi 130 mũhuko thiũrũrũkĩire ũngĩigua kwĩna rwĩmbo na handũ reke nyingĩre ngĩingĩra ngĩrĩha igana gatigwo na 30 ikonia rĩakwa ngĩkũnja wega ndarĩ na karatũ keho we kainamu gĩcati gĩakwa no kĩarĩ na kĩrĩa haha na kĩmwanya ngĩthiĩ ngĩikara kũrĩa thutha piũ ainire makeina aini aya rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ĩregeria kũmona arĩa metĩkagĩrio gũka stage marĩkia kũina rĩ wamenya rĩu mũndũ araina akiumaga kaina akiumaga MC ũrĩa warĩ kuo rĩ mũkũrũ wĩtagwo Daudi wa Chris akiuga atĩrĩra eko wĩ mũini nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda umĩra haha mbere o mũndũ gĩbungo kĩmwe na rĩtwa rĩa rwĩmbo na rĩtwa rĩaku ũguo nĩguo ndekire na rĩu no ndĩraigua thoni tondũ ũrĩa ngĩkĩrĩte ona matingiuga nĩ mũini ũyũ ngĩikara kũrĩa mũico makĩambĩrĩria haha makeneana niĩ ngiumenaga CD gakwa no ndarĩ na wĩtĩkio ũcio ngiumenaga CD gakwa ndakinyĩrĩrwo rĩ
makĩũria we ũinaga irĩkũ ngĩmera ndĩna ruo haha gacindi-inĩ gaka makiuga atĩrĩ ũtondu we wĩna wĩtĩkio na nĩwe woka na rwĩmbo haha rĩ reke aine na macini ngĩmera niĩ ona ndirĩ na gwa gũkoma ndirĩ kĩndĩ street ona thaa ici ndekĩrire rwĩmbo rũu ndaina gĩbũgũ kĩa mbere nginya arĩa marĩ o kũu gate-inĩ arĩa matindaga nja makĩũrũra makĩanjia gũcoka kanitha othe favor yani arũkĩtĩire rwĩmbo rũu akĩruoya na akĩambĩrĩria kũrũthaka DJ Chris Stylus na rũrathakwo nĩ ndĩrĩ street nĩ ndiramenya ona ndiũmũĩ niĩ ona ndiũĩ kana akoragwo gũkũ ndiũĩ kana nĩ DJ kana hĩndĩ ĩyo no DJ arĩ wa event niĩ ndiũĩ kana nĩ athakaga nyĩmbo kũu na hau niho ndambĩrĩirie na mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kwa mũtungatĩri nyendete mũno wĩtagwo Recho wa Kuria nĩ mũndũ wanjĩrire atĩ nĩ arathaka rwĩmbo rwakwa na nĩ arabatara kanitha-inĩ rĩu ndathi kanitha-inĩ rĩ niĩ ndiramenya mũhunjia ũyũ nĩ ũrĩkũ Recho wa Kuria niĩ ndimũĩ ndiramũmenya na rĩrĩa ndarũgamire handũ hageni ndarũgama handũ hageni rĩ ngĩyuga rĩtwa wauma street tondũ nderirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndĩrethwo nĩ madamu ũkoragwo kũna na kanitha yake ĩ kũndũ kũna ũguo nĩguo ndekire niĩ ngĩroka kanitha ũcio tene nguo iria ndarĩ nacio rĩ ngĩthiĩ ngĩhũra rũĩ wega ngĩeterera ciũme ngĩringa matonyo ngĩthiĩ kanitha ũcio mũthenya tene ona andũ matakinyĩte harĩa Ngomongo ngĩthiĩ na ngĩikara harĩa thutha biũ thaa cia ageni rĩ ngĩrũgama hau hageni nĩho ndeyugire na ngiuga niĩ ona mũtungatĩri ũcio niĩ ndimũĩ na nĩ njĩtagwo na nona na nĩ athakagĩra rwĩmbo rwakwa nĩ wanyita hau nĩho mamenyire nĩ niĩ ngĩina niĩ reke ngwĩre tondũ niĩ rwĩmbo rũu ndatua kũina nyinaga ngaita maithori nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ testimony yakwa ndakorire mbeca cihana mahuti hau street-inĩ rĩu ndehĩraga na ngoro atĩrĩ ona ndiũĩ kana nĩ ciakwa na rĩkorwo no njĩrwo njoe 200 tu kana 5 tuma no ndiramenya nĩ kĩ ndĩrĩa ũmũthĩ na rĩkorwo kana mũtungatĩri ũkiuga atĩrĩ gacindi kau rĩ ndĩmũtigĩrĩ ahe 5 ngũigua wega mũno little did I know nĩ ciaku ciarĩ ciakwa nĩ andũ mararehe atĩ nĩ andũ mararehe ngĩina rĩngĩ na rĩngĩ rĩa gatatũ na hau niho mũthenya ũcio nĩguo ndakombire kanyũmba gakwa kambe aya no ma street rĩu nĩ ndauma nĩ ũndũ wa mbeca icio ngĩthiĩ ngĩgũra gathitobu ngĩgũra kamatirĩci na ngĩkombora kanyũmba ka 2,000 ngĩikara ũguo hau niho ngũgũra gathimũ Shesheni hakuhĩ nawe.